Nĩtwacokereria mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio thĩinĩ wa tabarĩra ya mwanya ya Ndurumeni harĩa tũkoragwo na mũgeni, na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Peter Kĩhũngĩ, nĩ mũmbunge wa Kangema kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a, tũgĩtereta maũndũ meho matiganĩte mahutanĩtie na gĩcigo kĩa Mount Kenya, ũteti, mbara ya njohi ngananie, kwĩna mũgomo ũrathiĩ na mbere na ũhutĩtie bũrũri wothe handũ warũma, gatagatĩ ka mangĩ marĩa maratũhutia niĩ nawe tũrĩ ta mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Karibu sana mheshimiwa. Okay, thank you mũno bwana Mũcoki. Yeah, ũguo ũguo njĩtagwo Kĩhũngi na njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa Inooro gũtũhe kanya ga gũka kwarĩrĩria ũhoro wa bũrũri, na njuge nĩ mũtũkenagia mũno tondũ nĩ mũtũheaga kanya ga kũhota gũtarĩria andũ aitũ maũndũ marĩa tũreka, maũndũ marĩa mena nganja, na bũrũri rĩngĩ ta rĩu thaa ici wĩna ihuhũkanio cia maũndũ maingĩ, ta rĩu ũhoro ũcio wa mĩgomo, kwĩna mbara ĩyo ĩrathiĩ na mbere ya njohi, ona ũhoro wa ũteti ũrĩa ũrathiĩ. Nĩ wega ũguo mũtũheaga kanya ga gũka kwaranĩria na andũ, tũkamacokeria ciũria iria mareyũria, tondũ andũ acio gũtũhe opportunity ya kũmatungata na gũkorwo tũrĩ atongoria, nĩ twagĩrĩire gũtũma ngoro ciao hingo ciothe cikorwo ciganĩire na makenete na kũgĩa na mwĩhoko matarĩ na wasiwasi. Ngeithie mũikari wa Kangema, ndĩmere ndĩramageithia mũno na ndĩmere no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tũkĩarĩrĩria ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ. Thank you mũno mheshimiwa. Harĩ ũndũ wagwetwo ũkĩanjĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũgomo. Mũgomo ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda na ambunge nĩ merĩga kũhe minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha mũkana wa thikũ 7, akorwo ataninĩte mũgomo ũcio nĩ mekwanjia mũtaratara wa kũmũhagũra. Ndiũĩ mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mũkana ũyũ wa mbunge ũrĩ ta mũmbunge? Nĩ ma nĩ ndĩronire ambunge mũno mũno a mũng'ethanĩro nĩ mararutire press statement magĩkĩra Nakhumicha akorwo akĩnina mũgomo ũyũ. Nyende kuga ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa wambirie mwaka wa 2017, na icio furthermore ĩrĩa ya provokire mũgomo ũyũ mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mandagĩtarĩ ma demonstrataga nĩ ũndũ wa interns arĩa a ndagĩtarĩ, na njuge makĩrĩ ona kĩhoto tondũ nĩ andũ magĩtũteithagia, na ndagĩtarĩ thĩinĩ wa bũrũri ti andũ ũngĩenda gũkinya handũ atĩ andũ acio no amaigino. No nyende kũgweta nĩ ũtĩkĩte another shape na tũkanjia kwenda kũmenya nĩkĩĩ gĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa internship twĩ levels cia internship, harĩ ĩrĩa ĩthiaga na Public Service Commission, na harĩ rĩu ĩno ya Ministry of Health, na harĩ ĩngĩ nayo ĩkoragwo na Teacher Service Commission. Nyende kuga internship kĩhumo kĩayo mostly harĩ ici ingĩ nĩ kũhe mwana auma university kana graduate kanya ga gũkorwo mwana ũcio nĩ amba athi eka practice mwaka ũmwe. No internship ya mandagĩtarĩ, ũrĩa yakoretwo ĩgĩka, mathiĩ thibitarĩ gwĩka internship, tondũ harĩa kabere biũ thukuru ũrĩa warutaga mandagĩtarĩ peke yake nĩ thukuru wa Nairobi University. Koguo Nairobi University ĩrutĩte aingĩ mũno per year, yarutaga rĩngĩ 300, ona matiakinyaga 300. Koguo hĩndĩ ĩrĩa matia kũrĩa mathibitarĩ-inĩ gwĩka practice, mathi matuĩka meka practice matuĩkaga absorbed immediately. Gũgĩthiĩ ũguo nĩguo Moi University nayo yanjirie gwĩka, koguo arĩa marauma o mwaka magĩthiĩ mongererekeire. Gũgĩkinya around 2012 hau, I think 20, 2016 hau ũguo anga 2014, nĩguo university ciothe cietĩkĩririo gwĩka medical medicine. Gũthomithia gũthomithia medicine, ya gũthomithia medicine. Koguo kwĩna university 13 iraruta ciana cia university. Koguo thaa ici arĩa marauma mwaka marauma ngiri na igũrũ. Koguo harĩa internship, mũndũ athi internship agatuĩka absorbed, matuĩkaga absorbed nĩ ũndũ wa gũkorwo mandagĩtarĩ marĩ manini bũrũri-inĩ. No hĩndĩ ĩrĩa kwahingũrĩirwo mabũrũri mathibitarĩ kĩrĩa university, MKU, university ciothe rĩu igĩtuĩka nĩ irathomithia medicine, ta rĩu mwaka makĩingĩha. Makĩingĩha. Rĩu maingĩha, ndĩarĩ kĩwatho, yokaga nĩ ũndũ wa thĩna wa ũrĩa kwarĩ. No thaa ici thirikari already nĩ ĩthiĩte ĩhingĩtie na kũihũria mandagĩtarĩ. Koguo mbeca iria ta rĩu budget ya mwaka ũyũ, tuge for example iria ministry ya health ĩraheo 3.7 billion, nĩ mbeca nyingĩ he kĩgĩna gĩa thirikari kũringana na mathĩna na mabata marĩa mekuo. Koguo andũ arĩa ĩngĩoya thĩinĩ wa internship Ndĩngĩhota kuoya othe tondũ nao marauma rĩu marĩ aingĩ, marathiĩ maingĩhĩte tondũ job market gũtirĩ. Na kũrĩa matwaragwo internship, thibitarĩ iria ikoragwo ciĩ certified nĩ thibitarĩ kĩndũ less than 100. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maraingĩhire, maingĩha, mararema kũabsorbeka. Marĩkia internship makarema kũabsorbeka tondũ national government, ũmenye nayo yoete level, level, kuma level 4 gũthiĩ na igũrũ. Koguo ici ingĩ ciĩna county government. County government makauga o matirĩ na deficit ya ndagĩtarĩ, matirĩ na mbeca cia kũmandĩka. Koguo makauga mũndũ arĩkia internship matingĩhota gwĩka atĩa, kũmũ-absorb. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ na thĩna hĩndĩ ĩyo, ndagĩtarĩ aingĩra internship aheagwo ciringi kĩndũ 206,000. Koguo mbeca ici ciathiĩ kũrorwo andũ arĩa cingĩhota kuoya nĩ hanini. Koguo niĩ na Kumicha ngĩrora ta mbunge, nĩ twagĩrĩire first of all kũrora what is possible, tondũ mandagĩtarĩ marĩa marauma kwa ihinda rĩrĩ nĩ maingĩ mũno, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota atĩ mandagĩtarĩ mau magoka mandĩkĩtwo. Watho wa kũabsorbwo thĩinĩ wa thirikari ugĩte no nginya ũkorwo ĩ competitive, no hĩndĩ ĩyo maabsorbagwo tondũ kwarĩ na thĩna wa mandagĩtarĩ. Koguo thaa ici I think the problem ndĩrĩ na Kumicha. The problem first of all ĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ ũndũ wa budgeting, ĩrore kana nĩ ĩkũhota kũhe ministry kĩgĩna kĩrĩa ĩrenda. Na rĩu thaa ici no ĩmaheire kuma bilioni 16 Ĩmaige mbeca icio. Na itingĩoneka ona mbeca icio na ikĩendekana. Therefore ministry ũrĩa ĩrekire rĩ, ũhoro wa internship ya ndagĩtarĩ nĩ complicated, tondũ warĩkia university gũthoma mĩaka ĩyo mathomaga 6, warĩkia gũthoma ndũngĩtĩkĩrio gũ practice ũtathiĩte internship. Na nĩwona nacio mbeca cia kũma accept thĩinĩ wa internship nĩ nini, itirahota kũma absorb. Koguo na Kumicha ũrĩa arasuggestaga rĩ, arasuggestaga mbeca ici, tondũ nĩ ministry ya finance ya njĩra ndĩrĩ na mbeca ingĩ rĩ, kĩgĩna gĩkĩ kĩa internship, ta rĩu aya angĩ a public service maheagwo ngiri 25, akoria SRC atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtikohingĩrĩrie mũndũ ũrĩkĩtie university na no ende gũthiĩ gũ practice private, na kĩgĩna kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩtingĩhota kũma accommodate othe, nĩgetha hote kũmaingĩria marĩ othe rĩ, ũhe mbeca iria ingĩhota kũmarĩha the least mathiĩ mwaka ũmwe. Marĩkia mwaka ũmwe ndĩma release nĩ ũndũ wa arĩa nao makauma nao Mathiĩ makaingĩra, macenjanĩtie nĩgetha ũguo. Mwana ũcio rĩ, onokorwo ndakuoywo nĩ thirikari, tondũ thirikari yauga ndĩrĩ na opportunities rĩ, mwana ũcio no athiĩ practice gathibitarĩ gake, kana mwana ũcio no athiĩ andĩkwo private. Mheshimiwa, watarĩrio wega mũno. Ona kĩũria kĩnene nĩ kwagĩte gũkorwo na andũ maikaire thĩ metha-inĩ matarĩrie wega toguo ũratarĩrio. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, marauga mathĩna maya mao, mandagĩtarĩ makiuga thĩna ũyũ wanjĩrĩirie toguo watarĩrio mwaka wa 2017. Nĩkĩ gũkoretwo gũgĩkĩrĩrwo maũndũ mangĩ harĩ ũthondeki wa budget, tũkanjĩrĩria nginya mĩtaratara mĩerũ tũrahe mbeca handũ ha kwamba kũhonia thĩna ũrĩa warĩ oho kuma o mwaka wa 2017? Thĩna ũyũ ũrĩa wekire rĩ, nĩ thirikari, na nĩkĩo ndĩracokeria mũgathe President William Ruto na ngamwĩra athiĩ na mbere gũkorwo e bold kũ make decisions which are hard, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mathondekire magomire kĩndũ thikũ 100 hĩndĩ ĩyo 2017, nĩ kwagĩire na collective bargaining agreement. Na the collective bargaining agreement ndĩahonirie kĩronda gĩkĩ, tondũ ĩngĩaugire atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ absorbaga mwana wothe arĩkia university, nĩ tũrĩ mĩkaga sure nĩ athi internship, na mbeca iria tũrĩheanaga nĩ iria ikũigana ciana icio ciothe gũcitwara internship. Ciarĩkia tũgacirelease na tũkacihe marũa ma gũ practice, tũkoya angĩ o ũrĩa ici ingĩ ithiaga. Mathire nao harĩa mahĩtirie, mathire makĩandĩka collective bargaining agreement, makĩiguithania atĩ mũndũ arĩkia university ũmũthĩ, within 3 months akaabsorbwo thĩinĩ wa internship, and within arĩkia internship immediately akandĩkwo, which is extremely even illegal, ĩtahotekekaga. Koguo nĩkĩo na marakira, ndiũĩ nĩkĩ marakira ihinda rĩa mĩaka ĩyo yothe makĩmenyaga kwĩna collective bargaining maiguithanĩirie hĩndĩ ĩyo. Ũiguano ũcio ũiguithanĩirio gatagatĩ ka mandagĩtarĩ Na hĩndĩ ĩyo, ministry. Na ministry Na ya ũgima wa ministry, mwĩrĩ. Magĩcoka nao nĩo Gũtirĩ mũndũ wonire hena gathĩna kau hĩndĩ ĩyo? Furthermore, nĩguo ndĩrarigwo to nyamũ ĩyo nĩ ndĩramĩonete na ĩcainĩtwo nĩ PS, nĩ CS wa ministry ya hĩndĩ ĩyo, ũrĩa wetagwo Muri. No what happens rĩ, sometimes reke ngwĩre, thĩinĩ wa ũtongoria ndũkanetĩkĩre gũtwarithio nĩ andũ ũmakenie, tondũ ũndũ ũyũ onawe ũngĩũrio ma, mũcoki, Kenya tũtikinyĩte handũ atĩ warĩkia wĩra atĩ no nginya wandĩkwo. Tũtikinyĩte. Ta rĩu tũna ma engineers onao mathiaga nginya mĩaka 5, na andũ acio internship ĩrĩa marathiĩ internship ya mwaka ũmwe na marĩhagwo ngiri 25. Ta rĩu Arĩa mara applyĩte, tondũ nĩ ndĩrathire data-inĩ ya Public Service Commission, internship ĩno ĩrekirwo mwaka ũyũ, mara applyĩte andũ 50,000. Koguo twĩna acio nĩ arĩa moririe wĩra wa internship ici ingĩ, tiga rĩu icio cia thibitarĩ, andũ 50,000. Thirikari mbeca iria irarĩ nacio budget-inĩ ĩrahotire kuoya andũ 9,000, na acio magũthi mwaka ũmwe, nĩgetha mwaka ũyũ ningĩ mawanĩrĩre, mawathiĩ ningĩ mawoe rĩngĩ 8,000 kana 9,000. Furthermore, budget ya internship ya kothi ici ingĩ ciothe thĩinĩ wa budget policy paper, na nĩ ndĩreraga Mheshimiwa Ndĩndĩ twĩna chairman atĩ agerie amĩcokie ũrĩa yarĩ last year, 2 billion. Na nĩ waigua ndagĩtarĩ mareika mahetwo mbeca cia internship 3.7 billion, na nĩcio marauga itiraigana. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ kana ithuĩ atongoria rĩ, rĩngĩ nĩ kwaga twagaga gwĩka research ya thĩna wĩha, nĩgetha tũhonie kĩhonia. Na niĩ kĩhonia gĩkĩ nĩ ũrĩa ingĩra president ndagetĩkĩre kũgwa mũtego ũcio waingĩrire thirikari ĩyo ĩrarĩ ho wa gwĩtĩkĩra ũndũ ũtangĩhotekeka Kenya, to Kenya thaa ici tũtirĩ na job market. Kenya nĩkĩo tũretha mawĩra na nja ya bũrũri, tondũ tũtirĩ na opportunity. Atĩ ngwĩre atĩ mũcoki warĩkia wĩ journalism, ngwĩre atĩ warĩkia nĩ twandĩkanĩra, no nginya wandĩkwo, it can never happen in Kenya. Therefore, niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ furthermore, na kũmĩcha ũrĩa arekire, nĩ arekire wega, tondũ rĩu mathiĩte rĩu nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ, andũ nĩ marathiĩ rĩu mambĩtie gũ pile up. Ta rĩu thaa ici kwĩna kĩndũ 8,000 arĩa menja, na nĩwona mahotaga kuoya rĩngĩ 1,000. Tondũ rĩu matukanĩte rĩu aya a KMTCs arĩa mathomagĩra, ona KMTC matingĩ practice matambĩte gũthiĩ internship. Na Kũmicha araria na SRC, na aria na SRC arerwo no ahe internship wa diploma ciringi kuma ngiri 35 nginya ngiri 50, amuhe mwaka ũmwe athiĩ internship. Ndagĩtarĩ no amuhe kuma ngiri 50 nginya ngiri 70. Aya angĩ general acio maheo ngiri 25. Aya angĩ mekaga atĩ, therefore nĩkĩo araugire atĩrĩrĩ, arera ndagĩtarĩ, na nĩngwĩra Agĩkũyũ, ũkorwo wĩ nurse kana wĩ clinical officer kana dentist kana whatever, ũguo aranĩrĩire ũteng'ere ũthiĩ ũingĩrio internship, tondũ rĩu marauga ũrĩa ũrenda, ũrĩa ũgweterera hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ ũkagĩa na mbeca ikoneka cia kũmarĩha ngiri igana rĩa 50 na 200,000 rĩ, ũrĩa ũgweterera rĩ, erwo eterere. No ũngĩkorwo we nĩ ũraigua atĩ nĩ ũrĩkĩtie thukuru na nĩ ũramenya biũ ndũkuona wĩra thirikari-inĩ, na nĩ ũregua we nĩ wende gũthiĩ internship nĩgetha wĩtĩkĩrio gũ practice, thirikari ĩrĩ ndĩgũkũrĩha kuma ngiri 35 nginya ngiri 50 iria rĩu, na nĩkĩo marerwo, nĩkĩo ũraigua na Kumicha akiuga andũ rĩu arĩa mekĩte atĩ nĩ kuma ngiri gũthiĩ na igũrũ. Koguo rĩu njuge KPMD, K, K, KM KMP, KMPDU. KMPDU, ngarora ngona ĩrĩ ona ũteti ĩkuĩte beyond ũhoro wa internship, so that give and take ĩyo thirikari ĩigĩte, that is the best they can. Tondũ reke ngwĩre ũguo, uga ũhoro wa budget. Tukiuma hau, tukiuma hau, mheshimiwa, nigetha tuingĩrĩre ũhoro ũngĩ haha, ehe, rĩkĩrĩria. Kuona bilioni 3.7, aikorwo kothi ici ingĩ ciothe, engineering, maĩ, kĩ ciothe, ici ingĩ ciothe ihetwo 2.7 billion ciothe ici ingĩ, na marĩhagwo ngiri 25, aya nĩ merwo nĩ makũrĩhwo ngiri 50 na ngiri 70 mũndũ athiĩ internship. But thirikari ndĩka make mistake, na njĩre president ndaka make mistake ya kwangiri atĩ no ĩhenanie atĩ mũndũ arĩkia internship atĩ nĩ akũ-absorb gwĩ thirikari. It can never happen. Reke twĩhoke It ũhoro is not ũcio possible. Nĩ ũgwetherwo kĩhonia na mũgomo ũgĩkinye mũthia. Ndĩrenda tũingĩre harĩ ũhoro wĩgiĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Nĩ gĩcigo gĩkoragwo gĩkĩarĩrĩrio mũno rĩrĩa rĩothe kwĩna gĩthurano na nginya thutha ũcio, na gũkũ gũtirĩ hĩndĩ kũhoreraga, gũtũraga na ũteti, tondũ nĩ kĩmwe gĩa icigo iria irĩ aikia a kura arĩa aingĩ mũno. Koguo hingo ciothe no nĩ gĩikaraga gĩkiuhagwo, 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 na nĩ gũkoretwo na ikundi iranjia kwĩyũmba gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Mheshimiwa, kũroneka ta kwĩna atongoria maroneka ta maranjia kwĩbanga mbere ya gĩthurano twerekeire, na angĩ marebanga nginya gĩthurano kĩa mwaka wa 2032. Kwa ihinda rĩrĩ, ũngĩũrio, ũngiuga gĩcigo gĩkĩ kĩna ũrũmwe kana nĩ kĩnyagũkanĩte? Wa mbere nyambe ngwĩte ũhoro wa ũteti thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Nĩ gĩcigo kĩgĩaga ũteti, na njuge kĩgĩaga ũteti nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ gĩcigo kĩrĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ, tondũ nĩ tũikaraga nao na tũkamathikĩrĩria, nĩ makonfensaga atĩ ũngĩkenda gũgatuĩka mũtongoria wa bũrũri ũyũ, Ndũngĩhota ũtarĩ na gĩcigo gĩa gatagatĩ. Nĩ makorwo metĩkĩtie ũguo. Na ũcio nĩ ũndũ witũ wa gwĩtĩĩra. Na nĩ ũndũ twagĩrĩirwo na ithuĩ gũkorwo tũkĩigua biũ atĩ ĩyo nĩ turu ĩmwe twĩnayo ya hinya mũno. Na nyende kũgweta nĩ atĩ na gũtirĩ ũndũ tũtingĩ na andũ kũgĩa interest cia gũkorwo marĩ atongoria thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ, kana gũkorwo rĩngĩ mũndũ no ende gũgatuĩka kĩndũ harĩa kabere, niĩ ndionaga hena thĩna, tondũ ambitions nocio citũmaga mũndũ mwega onekane, tondũ ithuothe tũngĩikara ũguo twĩhithĩte tũtirenda kuoneka, gũtikamenyeka nũ hihi wĩna kĩheo gĩa gũtongoria. Koguo that's a big risk everybody atekaga hĩndĩ ĩrĩa kuga nĩ ngũtuĩka mũtongoria, tondũ kaingĩ nawe wathiĩ kũhũranĩra kũrĩa igũrũ, wahĩtia ũhĩtagia na ũgathira na ũkariganĩra biũ. To wanakĩona atongoria aingĩ marĩa manakorwo ũhoro-inĩ ũcio mageria kumĩra magathi magathira na magathira biũ, kana akaumĩra Ngai akamũteithia agatũra e mũtongoria. No ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ twĩna challenge ĩmwe ya ta gĩcigo gĩa gatagatĩ, nĩ atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũnina nĩ tũngĩatũkana, tondũ hau nĩho harĩa andũ arĩa angĩ maroraga mũno, harĩa mangĩtwatũranĩria na tũgwatũkana rĩngĩ nĩ ũndũ wa mbara citũ between ourselves kana kwaga kwĩmenyerera between ourselves. Nĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta na ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ mũtongoria ũrĩa twĩ nake nĩ Rigathi wa Gachagua, na Ngai nĩwe wamũheire ũnene ũcio, na nĩwe mũndũ ũrĩa senior mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ tũtirĩ twagĩa na kingi. Gĩkũyũ tũgĩaga na mũthamaki wa ihinda, na nĩwe wĩtagwo njamba. Na njamba yonekaga wona yarũa na yateithia rũrĩrĩ, na nĩkĩo wonire okorwo nĩ mũndũ ta Kĩbakĩ aumĩra na akĩnyitwo na agĩtuĩka mũthamaki kwa ihinda rĩake na arĩkia akĩehera. Uhuru nake akĩoyo agĩtuĩka mũthamaki kwa ihinda rĩake na akĩehera. Rĩu thaa ici mũndũ ũrĩa wĩikarĩire, tondũ nĩwe mũndũ ũrĩa the most senior thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Ena wĩra mũritũ mũno, tondũ nĩ arabatarĩkana gũtigĩrĩra nĩ acokanĩrĩria nyũmba ya Mũgĩkũyũ. Harĩ andũ makoretwo makiuga, mheshimiwa, atĩ mũmbunge Ndindi Nyoro arĩ chairman wa kamĩtĩ ya budget kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, atĩ onake aroneka ta aranjia kwĩyũmba, ũndũ ũrĩa ũroneka ũratũma kuoneke ta rĩu kũrĩ na ngucanio gatagatĩ ka Ndindi Nyoro akĩyũmba mwena-inĩ wake, nake mũnini wa president arĩ we mũteti ũrĩa mũnene mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ magwetete makagweta, no niĩ nĩ ndĩ ndacoka na ngaikara thĩ na Ndĩndĩ, tondũ nĩ my neighbor na tũhakanĩte hau, na ngamũria ũhoro ũyũ kana nĩ aũĩ. Akanjĩra we ona nĩ ageretie gũthaitha andũ acio mũno, tondũ ambagĩrĩria mũbango ũyũ arehire wa bursary ya ciringi 1000 ya day schools, na akĩ we mũthenya ũcio kana hĩndĩ ĩyo rĩu ndeto icio ciaumĩrire, abangĩte nĩ erĩrĩte ateti arĩa marĩ kũu, niĩ ndiahotire gũthiĩ, nĩ amerĩte mũtikarehe ũteti ũhoro-inĩ ũyũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kwaririo, we nĩ ndamũririe ka kwĩ akĩnjĩra gũtirĩ mũndũ arĩirie. Ngenda kũgweta rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa aragĩthiũrũrũka, rĩngĩ agetwo kũndũ na kũndũ, no oneke hihi nĩ kwĩyaka areyaka. Nginya kaunti-inĩ ingĩ nja ya na gĩcigo gũthiĩ kĩa rĩngĩ na Mount gũthiĩ Kenya. Rĩngĩ kaunti-inĩ iria ingĩ no oneke tarĩ kwĩyaka areyaka, no nĩ ũrĩa amenyete, tondũ niĩ nĩ tũkiuge ti hĩndĩ tondũ nĩ ngĩthurĩtwo kanjũra, nĩ ngĩthurĩtwo MCA, nĩ na thaa ici Ngai arakĩndeithia ngagĩtuĩka MP. Ihinda rĩothe ndaikarĩra gĩtĩ o kana kĩrĩ gĩa kanjũra, no kũgĩaga mũndũ ũngĩ gatagatĩ-inĩ ũraigua onake no ende, na mũndũ ũcio ndangĩhĩtia. No ũgĩ ũrĩa niĩ ndanahũthĩra nĩ kũmenya I make sure atĩ nĩ ngũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wona ndĩ mwagĩrĩru kũmũkĩra, tondũ ũngĩgiria mũndũ rĩngĩ ũreciria gwĩka ũndũ woneke ta wamũgiria, agĩa na sympathy. Koguo niĩ na gũkorwo rĩngĩ no kũrĩ o andũ angĩ marenda kwĩyumĩria ũguo moneke onao no matongorie, to ũru, tondũ nake mũndũ ũgwĩtwo Rigathi tũhetwo atũtongorie kwa ihinda rĩrĩ, no we ndatwĩrĩte kana nĩ arenda gũgakorwo arĩ mũthamaki. Ndarĩ aranĩrĩra akauga nĩ agakorwo e mũthamaki. We eho anyitĩrĩre Gĩkũyũ kwa ihinda rĩrĩ, na nĩkĩo ũrona e front line maũndũ-inĩ marĩa megiĩ Gĩkũyũ. Nĩkĩo ũrona nginya mĩgaĩre-inĩ ya thirikari arĩ very keen gũtigĩrĩra Gĩkũyũ nĩ kĩanyita igai rĩrĩa rĩagĩrĩire. No niĩ ũrĩa ingĩmwĩra kana ũrĩa ingiuga, Rigathi ndagĩrĩire kũmaka nĩ kuona anake kana andũ angĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ maraigua nao no matuĩke atongoria. Wĩra ũrĩa mũritũ mũno enaguo nĩ gũtigĩrĩra atĩ Mũgĩkũyũ nĩ aigua nĩ anyitĩrĩire Mũgĩkũyũ, tondũ ahota kũ divert attention yake akĩrora aya. Aya angĩ marageria kwĩyumĩria, ariganĩrwo nĩ responsibility ĩyo akuĩte ya kũnyitĩrĩra Mũgĩkũyũ. Mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa nĩ araugire maũndũ marĩa mothe mahanĩkire hĩndĩ ya ũteti, mĩario ĩrĩa yaririo, na arauga nĩ gwakorirwo na irumi cierekeirio bamĩrĩ ya Kenyatta, Uhuru Kenyatta we mwene president wa hau kabere, na nginya mamu wao Mama Ngina Kenyatta, na arauga nĩ egũtongoria ũhoro ũcio wĩgiĩ ũrekanĩri. Na kũrĩ andũ makoretwo makiuga hihi nĩ gũikia araikia maitho kabere akona kaũndũ gaka kangĩaga kũhanĩka haha ũmũthĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe waya gũkorwo ũkĩritũha mĩaka ya thutha-inĩ, angĩkorwo harĩ mũndũ harĩa kabere wa gĩcigo kĩanyu hihi mwahĩngĩcanĩte nake. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ, mũndũ ta Uhuru ũrĩa wanakorwo arĩ president wa bũrũri ũyũ ndakaga kũheo gĩtĩo, na mũndũ wothe ũngĩmũima gĩtĩo, mũndũ ũcio nĩ ahĩtĩtie, tondũ mũndũ ũcio nĩ athamakire ihinda rĩake na nĩ atũteithirie ta Gĩkũyũ o harĩa ahotire, na ihinda rĩake Gĩkũyũ nĩ kĩaiguire gĩikaire wega, onokorwo ndahotire gũkinyanĩria ũrĩa tũngĩendire. Na mũndũ ũcio nĩ ithuĩ twamũthurĩte, ti kũringĩrĩrio twaringĩrĩirio, koguo arĩ mũthamaki witũ. Koguo mũndũ ũraimĩra ũraima mũndũ ũgwĩtwo Uhuru gĩtĩo, amenye onake ndangĩheka gĩtĩo. Koguo ngwĩciria njĩra ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua agerete no njĩra ta ya kĩrĩkanĩro. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro ũkore andũ arĩa marĩ harĩa kabere marĩ athamaki kana atongoria kana andũ arĩa marũgamĩrĩire ndũrĩrĩ, ũkore mũndũ ta Musa akĩhoya. Musa akĩhoya ũrekeri wa ciana cia Isiraeli, ndaugaga ciana cia Isiraeli nĩ ciĩhĩtie, augaga nĩ twĩhĩtie. Nehemia ũngĩthoma akĩhoya nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa athiaga gwaka rũthingo, akĩhoya nĩ ũndũ wa ũrekeri kũrĩ Ngai tondũ Ngai nĩ amatũmĩte kũrĩa Babuloni nĩ ũndũ wa waganu, ndaugaga atĩ andũ a Isiraeli nĩ mehĩtie, akĩhoya augaga nĩ twĩhĩtie, ithuĩ nĩ tũkũhĩtĩirie. Sorry, koguo ngauga Gachagua nake arĩ we mũtongoria wa rũrĩrĩ, mahĩtia mothe marekwo kana mekĩtwo nĩ mũndũ Mũgĩkũyũ, onokorwo we tiwe wekire, ena ũigĩrĩrĩki wa kũhera nĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ nĩgetha tũnyitane, tondũ as long as no tũranyitana, Uhuru arĩ o nja to wega. No rĩu mheshimiwa, ateti aya nĩo mathiaga makaria mĩario ĩno mĩritũ. Ateti aya no maratongoria ũhoro wĩgiĩ kũrekanĩra. Ithuĩ tũrokĩra kũ tũrĩ ta raia na ithuĩ tũtiakĩrĩ ho, hihi angĩkorwo kũrĩ irumi ciacenjanirio? Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ anyitanĩte, Mũgĩkũyũ o wothe harĩa arĩ, matunda marĩa maumanaga na kũnyitanĩra, kana ta rĩu for example, kũnyitanĩra gwitũ nĩkuo gwatũmire twĩ kĩndũ kĩmwe tũgĩtũma President Ruto atuĩke president. Na kũnyitana kũu nĩkuo gwatũmire tũheo ministry iria ciothe twĩ nacio, na ministry icio nĩcio tũrahũthĩra kũtaha kũrĩ Mũgĩkũyũ. Okorwo nĩ ta chairman ũcio ũgwĩtwo Ndĩndĩ wĩ thĩinĩ wa budget, Ndĩndĩ nĩ mũndũ ũratũteithia mũno ta mbunge, nĩ ũndũ nake harĩa agĩthiĩ gũbanga mbeca agĩtwĩkĩragĩrĩra tũmaũndũ tũrĩa tũramwĩhoya nake atwĩkĩrĩre, tondũ thirikari ĩgayagwo nĩ arĩa maikaraga metha-inĩ harĩa ĩragaĩrwo. Koguo opportunity ici iria ciũkaga no tu na ngwatanĩro itũ yũkaga kũrĩ Mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa akwanĩrĩra, tondũ nayo mĩario ĩyo yaririo oro kĩng'ang'a-inĩ ya gũcambia nyina wa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ ihera areka mũno mũno nginya kũrĩ Ngai, tondũ Ngai nake ndangĩkena, ndangĩkorwo nĩ akenire hĩndĩ ĩrĩa onire andũ makĩima mũtumia ta ũcio, mũtumia ũtĩĩkĩte, na nĩkĩo Ngai amũhete mĩaka mĩingĩ. Koguo nĩ ihera arahera, nĩ kwĩnyihia na njĩra nene mũno, ũguo aretĩkĩra kũhera. Arahera nĩgetha tũgĩthiĩ kwĩrana tũnyitane ta Gĩkũyũ, gũtikagĩe mũndũ ũrona ũyũ nĩ wa na nja na ũyũ nĩ wa na thĩinĩ. Koguo tũrenda kũgeria korwo Ngai no ateithie, twambe tũnyitane ta Gĩkũyũ ithuothe, tũnyitane ta Gĩkũyũ ithuothe. Tũngĩgakinya kuga nĩ tũkegĩa na mũndũ witũ nake ũgathiĩ harĩa igũrũ, tũkaria twĩ kĩndũ kĩmwe, tũkaria twĩ kĩndũ kĩmwe, nawe nĩ augaga to nginya akorwo arĩ we, no reke twambe tũnyitane ta Gĩkũyũ. Yeah. Tweterere tuone ũrĩa mũtaratara ũcio ũgũkorwo ũgĩtindĩkwo. Tũingĩre kũrĩa mbunge-inĩ mheshimiwa. Ũrĩ ta mũmbunge, harĩ maũndũ meho makoretwo makĩhanĩka mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku matũmĩte andũ manjie kwĩyũria ciũria tũkarigwo atĩrĩrĩ, karĩ maũndũ marĩkũ makoragwo makĩhanĩka kũrĩa mbunge-inĩ? Wa mbere kwa mũhiano, arĩmi nĩ makoretwo magĩteta makiuga kũrĩ na igoti rĩerũ rĩrarehwo rĩa magetha, watho ũrĩa wahĩtũkirio hĩndĩ ya watho wa kĩgĩna. Ũrĩa wabingagwo mũno nĩ andũ nĩ ambunge a mwena wa mũng'ethanĩro, na thutha-inĩ ũcio ambunge a Kenya Kwanza nĩ macokire makĩhĩtũkia watho ũcio. Rĩu ningĩ thutha ũcio tũkĩona ambunge oro aya magĩthiĩ kũrĩ arĩmi mũno makĩria kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, makĩmera nĩ tũrona he handũ twahĩtirie igũrũ rĩa watho ũyũ rĩ, na tũtigwĩtĩkĩra watho ũcio ũkorwo ũkĩrutithio wĩra. Tũrakinya handũ nginya mũnini wa president arauga ũhoro wĩgiĩ arĩmi kũrĩhio igoti rĩa magetha mao nĩ gũgũkorwo na gĩikaro na rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA, rũhonge rwa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ kana Treasury. Kaĩ mawatho mahĩtũkagio kũrĩa mbunge nĩa? Angĩkorwo ambunge aya nĩo maracoka moka kũrĩ raia kũmera aca he handũ harĩ na gathĩna. Nyende kũgweta watho ũcio ũgĩgakinya kũhĩtũka, nĩ twatwarirwo through watho ũcio, na niĩ nyende gũcokeria mũgathe President William Ruto nĩ atĩ we ndarĩ atũtindĩkĩrĩria kĩa hinya ũhoro-inĩ wa kũhĩtũkia watho. Ũrĩa akoretwo agĩka nĩ gũgũtarĩria bata wa watho ũcio. Na reke ngwĩre, watho ũcio nĩ ũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ na itene inene mũno. Tondũ reke ngwĩre, mathirikari ma county ciragwa nĩ gũkorwo atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩenda, tondũ thirikari ndĩrĩ kũndũ kũngĩ ĩrutaga mbeca. Mbeca ĩrutaga na igoti. Thirikari cia county, reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Mũchoki tondũ ndarĩ kanjũra. Twĩ kanjũra tũtiaheagwo mbeca nĩ national government. Na nĩ twahotaga kwandĩka aruti a wĩra, nĩ twahotaga kũrĩha deductions ciothe iria irendekana, na nĩ twekaga projects onokorwo itiakĩrĩ nene hĩndĩ ĩyo, twekaga o tũũndũ tũnini tũnini tũtarĩ na mbeca nyingĩ. Thaa ici county government ingĩcerithĩrio mbeca iria iraheo nĩ national government ũmũthĩ, maũndũ mau marũgamaga hau hau, atĩ metereire national government ĩkamahe mbia. Na mbeca iria twarogotaga kwanja rĩu nĩ moyaga magoti maingaingĩ, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ ma devolve-irwo BOD. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ o ũhoro wa kuoya igoti nĩ meheragĩra mũno atĩ matikahĩtĩrie Wanjikũ. Reke ngwĩre, oya igoti no ũrutithie igoti rĩu wĩra Wanjikũ akuona, nĩgetha ũkũrie itũra rĩaku. Nyende kuga gũtirĩ ũndũ wahĩtanĩte, na rĩngĩ ateti acio no gũkorwo rĩngĩ matiamenyete, tondũ ũndũ wothe wũkaga nĩ ũrĩ origin. Na icio ya igoti rĩa nyũmba, igoti rĩa nyũmba twahĩtũkirie tũiguithanĩirie, reke twake manyũmba tũkũrie bũrũri ũyũ wa Kenya. Igoti rĩrĩ rĩarehirwo icio ya avocado, the any proposal yumaga harĩ thĩna, tondũ andũ nĩ makoretwo arĩa marĩ makondo, tondũ makondo nĩ marĩmĩtwo na njĩra nene mũno ati Central Rift Valley, ona nĩkuo makondo rĩu marauma marĩa maingĩ. Andũ nĩ mathire hĩndĩ ya President Ruto arĩ deputy, amerire rĩu mbembe tondũ nĩ irehire gĩthĩna, mambie kũrĩma avocado, nĩ ũndũ nĩ mamwĩtĩkĩtie. Andũ aingĩ nĩ marĩmire, ũkorage mũndũ ena ĩka 5, ĩka 10 cia avocado. Andũ acio na makĩanjia kũria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa nĩgetha makondo maya makwa ndige to nginya nyenderie broker, na to nginya atĩ ngĩe kambuni nĩgetha atĩ ngendia ta ndĩ na kambuni. Hau nĩho hokire issue ya atĩrĩrĩ, no kũregistrĩtwo ũhoro wa andũ wa kwĩregister na TIMS, atĩ niĩ ndĩna mĩkondo rĩngĩ ĩrakinyia ga pick up kana mĩkondo ĩrakinyia ga probox, na nĩ ndĩrenda gũthiĩ kwenderia Kakuzi. Kakuzi nĩwe ĩranjĩra nĩgetha ĩngũrĩre no ngorirwo ndĩna ka ETR na lakini tondũ ndĩraigua process ya gũthondeka kambuni ya kwendagia makondo ihinda rĩa mĩeri 3 ĩna ya season rĩ, ngona ndingĩhingũra kambuni, reke ngĩnengere broker. Therefore nĩho hokire hekĩrwo watho-inĩ no ũhingũre ga TIMS, ũthiĩ ũtware makondo maku na ga probox gaku, ũthiĩ harĩa gate ya Kakuzi. Wĩ ta mũrĩmi kĩũmbe. Wĩ ta mũrĩmi kĩũmbe. Ũthiĩ wenderie Kakuzi na ũmũhe ka ETR, na hĩndĩ ĩyo ũgũkorwo ũthondekete mbeca njega biũ. Koguo andũ arĩa matũgwithirie biũ ũhoro-inĩ ũcio nĩ KRA, hĩndĩ ĩrĩa nao mathire tarĩ kũrazimisha andũ kũhingũra TIMS. Mũndũ ũrĩa wahingũraga TIMS na ũrĩa wagĩrĩire kũhingũra TIMS nĩ niĩ. Ndĩraigua atĩrĩrĩ, ndĩna mĩtĩ yakwa ĩrahota kũihũria pickup. Koguo mũrĩmi ũyũ wa makorobia ekũrĩhia igoti rĩrĩ kũringana na ũingĩ wa makorobia make, kana nĩ angĩkorwo wĩ mũrĩmi no nginya ũrĩhe igoti rĩrĩ? To nginya ũngĩkorwo we nĩ ũkwenda kwenderia through broker, wĩna kamũtĩ kamwe, wĩna tũmĩtĩ twĩrĩ, we ndũngĩigania, we no ũhũthĩre no mũnyitane ta sacco, mwendie mwĩ hamwe, mũkĩgĩe na kĩrĩa kĩanyu, kana wenderie broker. No ũngĩkorwo wĩna mĩtĩ mwenderie broker rĩu, broker rĩu nĩwe nĩwe ũgũthiĩ kũrĩha igoti, tondũ ena kambuni, nĩ akũhota kũhe Kakuzi, nĩ akũhota kũmahe ETR. No rĩu niĩ ndĩna mĩtĩ yakwa, ta rĩu rĩngĩ ndĩna mĩtĩ 100, nĩ ndona makondo maya makwa ndĩrenda gũtwara gwa Kakuzi direct, na ndikũhingũra kambuni ya kwendia makondo nĩgetha atĩ nĩ ũndũ wa kwendia makondo njoke njikare mĩeri 3 ndĩhagio mweri o mweri o mweri. Kau kahonagia ũhoro wa atĩ no ũgĩe gakanyamũ gaku ka Teams, ũhingũre, ũthiĩ ũtwarĩre kakuzi no mahe ka ETR nao makũgũrĩre na bei njega. Rĩu andũ a KRA hĩndĩ ĩrĩa mokire nao, nayo broker, tondũ nao no ogĩ, nĩ mamĩmburuire na njĩra ya igũrũ mũno, tondũ nao nĩ mamenyaga kanyamũ gaka karoka kũmeheria, na nĩo mateithĩkaga nao ũhoro-inĩ wa wĩra ũyũ wa andũ gũkorwo matirĩ na ETR kana na njĩra ya kũheana ka ETR hĩndĩ ĩrĩa marendia kũrĩa. Koguo no nginya mamahũthĩre. Koguo icio na nĩkĩo tũrauga watho ũcio ũrĩa ũgwĩka nĩ gwĩkĩrwo ũtarĩirio na ũthondekerwo regulation ya kũmenya atĩ ti mũndũ wothe. Ta rĩu, for example, andũ kĩrĩa nĩ marendia thaa ici, andũ a makandamia nĩ marendia. Watho ũrauga mũndũ ũrĩa ũroka kũgũrĩra makandamia arĩhe mũrĩmi ciringi 100. Mũrĩmi arĩhwo ciringi 100 nĩ arĩkia. No angĩkorwo nĩ ekwenda wĩ gũtwara kwa Jango, nĩ ekũhingũraga Teams, athiĩ atwarĩre Jango na ahe Jango ETR nĩgetha Jango nake ahote gũ claim. Nĩ twanyitana? Koguo watho ũcio ndwathondeketwo wĩ wa gũthiĩ atĩ o mũndũ wothe, atĩ nginya ũrĩa ũrendia harĩa ngĩti-inĩ akenderia broker atĩ amũhe ga Teams. No warĩ wa mũrĩmi mũnini ũngĩenda gũkorwo we ndarenda kũgera kwĩ broker, arenda kwendia directly. Yeah. Koguo mũrĩmi ona angĩkorwo na mĩtĩ mĩingĩ, atue itua rĩa kwaga Ndakũgera kwĩ broker. Ndekũgera kwĩ We nĩ egwĩtwarĩra kũrĩa factory, no kanyamũ kau akũhingũra. Haya, na ũrĩa ũngĩ ningĩ ũtarĩ na magetha manene, watua itua rĩa kũnengera broker magetha macio ũcio mothe, ndarabatara kũhingũra Teams. Thĩna ũcio nĩ ehererie rĩu. Thĩna ũhoro wĩgiĩ e-Teams, ũgũthiĩ rĩu kũrĩ mabroker. Ũgũthiĩ broker nĩwe ũgũthiĩ kũheana magetha maya. Karatathi gaku kũrĩa. Koguo nĩ misinterpretation, na the worst thing nĩ atĩ KRA nĩyo yamĩkire misinterpretation. No rĩ, mheshimiwa, rĩrĩa waigua ambunge magĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ magacokanĩrĩria mũingĩ kũrĩa, makamera ĩ tũtigwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ, nĩ tũracokire kuona ũndũ ũyũ nĩ hararĩ na gathĩna, kaĩ ambunge aya matakoragwo mathomete mawatho maya makĩmahĩtũkie kũrĩa mbunge? No njage kũmatuĩra, tondũ nao aya andũ aya a broker acio rĩ, nĩ andũ very organized, na mũcemanio ũcio wathondekirwo rĩmwe rĩmwe, within no time nĩ mahotete gwĩtana nginya kũrĩa nginya Meru, nĩ mahotete gwĩtana na njĩra nene mũno. Koguo ũiguĩte mũcemanio wĩ gwaku kamũira wambĩte kũmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, na ũrathiĩ wĩrĩtwo andũ marauga matikũihũria Teams. Arĩa maririe, no the background ya kĩrĩa, background ya watho ũcio harĩa wokire, nĩyo matarĩ nayo. Koguo ngeciria nĩ kũrĩa mamakirio, tondũ mũcemanio ũcio nani ndiaũmenyaga, nĩ mũcemanio wathondeketwo na thiri mũno, tondũ rĩu mokĩte nao KRA makauga matake advantage, moke mamathomithie atĩ ũhoro ũcio wa nyamũ icio ona matiaheirwo kahinda ga gũthomithia. No korwo ũguo ndĩratarĩria nĩguo mendaga gũtarĩria, no matiarĩkirwo matarĩrie ũhoro ũcio. Thank you mũno, mheshimiwa. Ndĩramenyire mathaa maitũ nĩ maratũtindĩka mũno, ndienda tũrĩkie tũtahutĩtie ũhoro wĩgiĩ mbara ĩno ya njohi ngananie. Kangĩ mamwe na thĩna ũcio. Thĩna wa njohi wĩkuo na njĩra nene mũno, na njuge mbara ĩno niĩ no njokerie mũgathe Deputy President ngatho mũno nĩ ũndũ wa ikinya rĩu oyete ũhoro wa mbara ya kũhũrana na njohi. Na njuge twĩna thĩna mũno, tondũ no tũraiguĩra tha andũ a biacara arĩa mahũraga biacara ya njohi, tondũ rĩu ĩrathiĩ ĩkuanĩtie andũ othe. Amwe ona Wendagia maugĩte njohi megũthiĩ njega. igoti-inĩ. Ĩ, mũndũ wendagia njohi njega na no nayo nĩgetha yambe ĩthario, no nginya rĩu yambe ĩhatwo, tondũ reke ngwĩre, rũrĩrĩ nĩ gũthira rũrathiraga thaa ici. Ndigũkũhitha, bwana Mũcoki, harĩ anake a matũ manjirie kũnjĩkĩra campaign mwaka wa 2007 harĩa Kĩrurĩ. Ũmwe etagwo Mĩrĩthũ na ũmwe etagwo Maingĩ. Anake acio kuma hĩndĩ ĩrĩa ndũraga kuma mwaka wa 2007 ndirĩ ndamona matarĩ arĩu throughout. Anake acio, hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũrarũgamirio, ngĩra mũndũ amamonite, rĩrĩa mũndũ amamonite aranjĩra anake acio matinyuĩte njohi nĩ kwaga ihinda rĩa mweri ũmwe. Ndamenya matinyuĩte ihinda rĩa mweri ũmwe, anake acio ndĩramakua, ndĩramatwara handũ he mũndũ wĩna site, na aranjĩra anake acio nĩ mararuta wĩra na nĩ matiranyua njohi. Reke ngwĩre, reke twambe tũ save andũ aitũ, tũ save rũrĩrĩ. Kĩhato gĩkĩ ũraria ũhoro wakĩo, mheshimiwa, gĩtirakĩhutia nginya arĩa matuire itua rĩa kwaga kwendia njohi njũru? Mendagia njohi njega, magoka mahatĩtwo nao marũa mao magakanjwo, makerwo meyandĩkithie werũ, na ti atĩ hau hena thĩna, no rĩu biacara ciao nĩ irũgamĩte, nao gũtirĩ mahĩtia menamo. Matirĩ na mahĩtia, no rĩu tondũ what happens nĩ atĩrĩrĩ, biacara ĩno ona nĩ ĩraingĩrĩirwo nĩ andũ matagĩrĩire, tondũ ũrabataraga 5,000 ũthiĩ ũgũre tũnyamũ tũu, tondũ tumaga ciringi igana igana, wathiĩ wagũra ũhingũre kĩrabu. Harĩa kabere, nĩgetha ũhingũre kĩrabu, ũrabataraga gwĩbanga nyũmba nene, ũige stock ya Tusker na whatever na whatever. Ndũngĩraigire wĩra ũcio ũtarĩ na kuma 200,000, 300,000. Ũrĩa ndĩramenya nĩ atĩ wona Tondũ deputy president na deputy harĩa makinyĩire hega nĩ ũguo marambire kũrũgamia nginya manufacturers, tondũ hau nĩho thĩna wothe ũkoragwo. Wona njohi ĩyo yaninwo, andũ magĩthiĩ gũcoka gũtarĩ njohi ĩyo, gũgũtigara andũ arĩa serious ũhoro-inĩ wa biacara. Koguo arĩa a tene na andũ arĩa me serious ũhoro-inĩ wa biacara no magũcokerera. Tũkuga no ta ũrĩa kũrarĩ na COVID, andũ aingĩ nĩ ma-affectirwo mũno nĩ COVID. Njuge gĩkĩ nĩ kĩhuhũkanio nakĩo gĩoka nĩ ũndũ wa kũhĩta rũrĩrĩ, tondũ twĩna twĩna wĩigĩrĩrĩku wa kũgitĩra mĩoyo, wa kũgitĩra mĩoyo. Ona tũkĩgitagĩra biacara, mĩoyo nĩ ĩrathiĩ mbere. Koguo harĩa tũkũhota ũhoro ũyũ ũthi waraganĩte, tondũ andũ aya tau tũrabu tũraihũrĩte all over all over, andũ arĩa serious thĩinĩ wa biacara ĩno no magũtigara, na andũ acio makũiga kĩrabu kĩega na marĩrutaga wĩra wega, na nĩ tũkoraga amwe nĩ athuri ũtĩĩte, ũkora nĩ athuri ũtĩĩte, ũkora nĩ athuri agima, athuri mena mbia kĩrĩa, kana anake, ũkona nĩ mwanake wĩrũgamĩtie wega. Andũ acio onao nĩ marĩiguaga wega, tondũ rĩu onao marabocagwo. Marora mona atĩ aigĩte Tusker na whatever kũrĩa, anake nĩ morĩire kũrĩa, akauga onake nĩ agũkĩiga nĩgetha andũ matige kũra irabu ciao. No cianinwo magũcokia biacara ciao, na biacara ĩyo ĩrĩranaga na ũrĩkoraga ĩrarana wega. Koguo niĩ nĩ ndĩramenya ihinda inini no mateceke, tondũ muoyo nĩguo tũrateng'eria thaa ici, na nĩ tũkorio tondũ nĩ ithuĩ twaheirwo wĩigĩrĩrĩku kwa ihinda rĩrĩ. No harĩa tũkũhota kũmanage na njohi icio itue cia gũthira, andũ a biacara nĩ magũcoka, nĩ magũcoka arĩa genuine, na nĩ magũcokeria, na nĩ makũruta wĩra. Koguo tuge reke twambe tũgerie harĩa tũkũhota gũtaha mĩoyo, Ngai angĩtũteithia. Tukĩrĩkia, mheshimiwa, mbara ĩno tondũ nĩ tũrakĩhũrana nayo rĩ, arĩu rĩ, arĩa maingĩra thĩinĩ wa njohi ĩno kana mũtondo-inĩ ũyũ rĩ, megũtigwo kũ? Tondũ twahũrana na ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa njohi rĩ, arĩu ũyũ twamatiga kũ? Kwĩna ceceni cia rehabilitation ta rĩu Kangema rĩ, nĩ makinya marĩkũ mũkinyũkĩtie ĩta njĩra ya gũthaitĩra arĩa hihi marehera kana marauma mũtondo-inĩ ũyũ wa njohi nganani? No njokie ngatho mũno tondũ deputy president akinyũkĩtie ikinya rĩega rĩa kwaria na governors any level, the level 3 or level 4. O ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ thĩna wa nduthi, anake a nduthi hĩndĩ ĩrĩa matuĩkire nĩ maunĩkanga mũno mũno mũno, gũkĩgĩa na mũtaratara wa kũgĩa na wondi ĩmwe ya anake a nduthi nĩ ũndũ wa accidents. Thaa ici already nĩ kũragĩa na mũtaratara wa wondi ĩmwe ĩtengwo nĩ ũndũ wa anake arĩa mena thĩna ũcio wa gũtiga njohi. Koguo mũtaratara ũcio, deputy president nĩ arauga nĩ marĩtie na governors, na niĩ no nyende kwĩra governors matirabatara kwarĩrio tondũ nĩ ateti na nĩ andũ aitũ amwe, na nĩo magĩrĩirwo gũcokia ngatho mũno. Ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ kũhanĩka, nĩ meharĩrie gũtenga wondi, okorwo nĩ Kangema General Hospital, matenge wondi ĩmwe na marehe ndawa icio cia gũteithia andũ acio, marehe ndawa icio cia gũteithia andũ acio, atĩ mũndũ oneka, tondũ nayo he thĩna ũcio wa nyamũ ĩyo gũtiga o rĩmwe, ũkaigua mũndũ nĩ ekire atĩ, ona rĩngĩ ũiguaga nĩ anunuhire, kana ũngĩ ũkaigua nĩ arwara biũ. Gũkorwo every level 4 hospital, tondũ cikĩrĩ kuo across, kana level 3, matenge atĩ mũndũ ũcio anyitĩka, to rehab gũtirĩ, mũndũ ũcio agatwarwo ward specific thĩinĩ wa level 4 hospital. Na ndĩrahoya governors matĩki ikinya rĩa na mbere ũgũthiĩ kũhũrana na ũhoro ũcio. Thengiũ mũno, mheshimiwa. Tũkĩrĩkia, ndĩrenda ũrore kamera ĩno. Mũndũ mwĩthĩ ũngĩkorwo agĩtwĩrorera ũrikĩte mũtondo-inĩ ũyũ wa njohi, bũrũri wothe kana nginya Kangema, ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩenda kwarĩria mwanake kana mũndũ mwĩthĩ ũngĩkorwo ategetwo na akaingĩra thĩinĩ wa mũtondo ũyũ wa njohi, ndĩmwĩre matake advantage kwa ihinda rĩrĩ, tondũ kĩrĩa kĩramahĩtagĩria nĩ gũkorwo njohi ĩrarĩ too available. Aciari aitũ nĩ makaĩte, ta gwitũ andũ nĩ makaĩte atĩ ũkona mũciari ena macani no ndangĩona mwana mũndũ ũngĩtua, no agĩrire andũ a kabira kuma na gũkũ nja. Nyende kũmũthaitha ndĩmwĩre this is the opportunity. Aciari, atumia, ithuothe tũnyitanĩre, tũtigĩrĩre andũ acio nĩ twamanyitĩrĩra. Athuri macoka mĩciĩ, nao atumia metĩkĩre kũmanyita wega, tũmanyitĩrĩre, na ũrĩa ũkuoneka nĩma nĩ ahũma nĩ atwarwo thibitarĩ ta rĩu Kangema kana level 4 o harĩa ĩrĩ. Thibitarĩ icio ciĩna wĩigĩrĩrĩku wa gũtigĩrĩra nĩ ciarora mũndũ ũcio na nĩ ciamũhe ndawa iria ciagĩrĩire cia kũmũteithia nĩgetha ahote kuma thĩinĩ wa mũtondo-inĩ ũyũ. Ngiuge Kangema nĩ ndĩmwendete. Basarĩ nĩ twarĩkĩrĩria ũmũthĩ, ceki ciothe nĩ ciathiĩ, koguo rĩu nĩ ndĩkĩtie basarĩ cia secondary na basarĩ cia universities na colleges. Koguo in the course of week nĩ tũgũkorwo twarĩkia, na njuge mũrĩ a bata. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante sana. Thank you mũno, mheshimiwa. Yeah, thank you, thank you, thank you. Thank you mũno. Ũhoro nĩguo ũcio, ũhoro wĩgiĩ mbara ya njohi ngananie kũrĩa bũrũri-inĩ, ũhoro wĩgiĩ mũgomo ũrĩa ũhutĩtie kaũntĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũkĩone kana ona tũkĩaragĩrĩria maũndũ marĩa twaragĩrĩria gũkũ studio, nĩ tũgũkorwo tũkĩona kĩhonia igũrũ rĩa moritũ marĩa tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra, no tũtingĩkũra tũtahĩtũkĩire mamwe ma moritũ maya. Tũkinyie hau kumana na mathaa. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Njetereire njĩrwo nĩ mwerekeri ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩ gũkorwo gũkũ ithuĩ nĩ tũigananagia ũhoro wĩgiĩ gender balance. Ona gũtuĩka mbunge nĩ yaregire gũkorwo ĩkĩhingia watho ũcio, nĩ ũkũririkana ũrĩa warĩ kwa ihinda rĩmwe mũcirithania mũnene nĩ andĩkĩire president ũrĩa warĩ kuo Uhuru Kenyatta marũa hĩndĩ ĩyo akĩmwĩra mbunge ndĩhĩtũkĩtie watho ũrĩa yathĩrĩirwo ĩkorwo ĩkĩhĩtũkia hĩndĩ ya gatiba ya mwaka wa 2010, na agĩtarwo anine mbunge ĩyo, no ũndũ ũcio ndwagĩkorirwo ũkĩhanĩka. Ithuĩ tũtihana ũguo gũkũ studio. Gathoni wa Njĩhia no ũcio mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Thengiũ mũno Mũriũki wa Mũcoki, o ũndũ ũmwe na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ na mweroreri o harĩa hothe wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Tũgakĩhoka nĩ wakorwo ũgĩtaũkĩrwo wega nĩ maũndũ matiganĩte marĩa twarĩrĩria thĩinĩ wa ndereti ĩno itũ ya Ndurumeni. Tũkũhingĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Gĩa na ũtukũ mwega.